Kumana na itemi rĩa bata rĩrĩa rĩtemagwo nĩ atungati a arwaru matũũra-inĩ kana CHPs, rĩu rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rũtwarĩte mendekithia ma watho mbunge-inĩ ũrĩa ũtanyĩtwo kũgacĩrithia mũrutĩre wao wa wĩra, ũndũ ũmwe na gũkindĩrwo kwa marĩhi ma watho-inĩ mũgarũ na ũrĩa kũrĩ mahinda-inĩ maya. Hii yenye tunaanzia 2025 tumalizane na hiyo kazi. Mwe mnajua ya kwamba pesa zenu ambazo tulisema zitapeanwa, hata gavana mwingine akikuja hakuna mtu atakuja kutoa. Na tutaiweka kwa utaratibu, tusikizane, nitaiweka kwa utaratibu vile mlisikia nikisema hapa the first time we met, ya kwamba itakuwa ni mpangilio ambapo hiyo pesa ni ya kuongezeka kama ya wafanyikazi wengine. Akiaria hĩndĩ ya gũcemania na atungati a arwaru makĩria ma 300, Gavana Kimani Wamatangi athanĩte CHPs 370 mekĩrwo mũtaratara-inĩ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Wamatangi Care nĩguo mahote kwamũkĩra motungata ma ũrigitani o kĩũmbe na famĩlĩ ciao. Nasema ni haki ya kwamba hawa ndio wanaenda hata saa zingine kusaidia watu wanazaa nyumbani, ama namna gani? Tofauti ya huyu anasaidia, huyu anazaa na mtoto anaishi na mama maisha yake imeokolewa. Tofauti yake na yule ako Nairobi Hospital amezalisha mwingine ni gani jameni? Si ni skills moja. Hiyo skill ikiongezwa ujuzi na maarifa, si ndio atakuwa kama yule yako huko Nairobi Hospital? Ndio mimi nasema ya kwamba hii kazi yetu tutaiweka kwa sheria na nyinyi mtakumbuka siku moja. Christopher Kuria kuma Kikuyu akiuga atĩ watho ũyũ nĩ ũgũka kũmateithia na njĩra nene amu nĩ makoragwo magĩcemania na moritũ maingĩ matũũra-inĩ rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao. Watho ũcio nĩ ũgũtũteithia mũno tũrĩ CHPs nĩ tondũ he maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩgerera na tũkona moritũ maingĩ, na watho ũcio rĩrĩa ũgũka nĩ tũkũigua twĩ secure rĩrĩa tũraruta wĩra witũ, na rĩu na makĩria tũkagatha our excellent the governor Kiambu nĩ tondũ wa kwambĩrĩria watho ũyũ. Nĩ act ĩno nĩ tũkoretwo mũno tũkĩtindĩka na tũkĩrequest, koguo we shall be very much appreciative. Nĩ tũgũkena woka na CHP othe handũ marũma nĩ megũcokia ngatho. Makenereire kĩĩranĩro gĩa kuongererwo marĩhi kuma mwaka ũyũ ũngĩ, makiuga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na mahote kũrũgamia famĩlĩ ciao o magĩtungatĩra arwaru matũũra-inĩ. Tukenete mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gavana witũ Kimani Wamatangi, nĩ tondũ nĩwe warĩ wa mbere kũrĩha CHP, na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ atũ promise kwambĩrĩria Januari nĩ egũtũrĩha, nĩ egũtuongerera mũcara. Nĩ tuonete maũgarũrũku maingĩ twĩ ta CHP nĩ tondũ wa gadget iria tũhetwo nĩ citũhũthĩirie ũhoro wa kũregister household, ĩgakorwo nĩ ĩrandirikania rĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũcerera household, koguo nĩ tuonete maũgarũrũku maingĩ mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.